Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita newende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita newende hokera kiugo kiroiga gutire mote wabara uthondeketo iguru liako
ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera Sikimanero nedumanene munene waita niwe ndehokera Kanwa doa nageta kimuri yo basia dole lesiame neika meme do naiga dele alegi ro sayuni kere maine kia Jehova yako yake yo toyo e etweke musi biwake nige nyitio
hakuna kama wewe, ewe Mungu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Giza zote zimeshindwa, kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zote zimeshindwa, kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza asubuhi ya leo tutangaza zimeshindwa, kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa, kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa, kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa, kwa jina la Bwana Yesu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama ewe Mungu. Hakuna mwenye ishara kubwa, ishara yako Jehova, kama ewe
kama waweza Mwokozi, waweza mambo, wewe mwaminifu, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Baba waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Baba waweza Mwokozi, yote Baba, waweza mambo yote, hakuna mwingine kama wewe. Waponya Mwokozi, waponya magonjwa yote, wewe mwaminifu Baba. Waponya Mwokozi, waponya magonjwa yote, wewe mwaminifu Baba. Waponya Mwokozi, haleluya, waponya magonjwa yote, wewe mwaminifu. Waponya Jehova, waponya Mwokozi, waponya magonjwa yote, wewe mwaminifu. Waponya Baba yetu, waponya Mwokozi, waponya magonjwa yote, wewe mwaminifu. Watosha Mwokozi, watosha mambo yote, wewe mwaminifu. Watosha Mwokozi, watosha mambo yote, wewe mwaminifu Baba. Watosha Mwokozi, watosha magonjwa yote, haleluya, wewe mwaminifu. Waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu Baba. Waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza Bwana, waweza
Fungua kinywa chako, mwambie anaweza mambo yote. Unaweza Baba yangu. Unaweza Bwana. Unaweza asubuhi ya leo. Unaweza asubuhi ya leo. Unaweza kuyatenda asubuhi ya leo Baba. Tuna uaminifu wako Baba yetu. Unaweza mambo yote asubuhi ya leo Baba. Unaweza worship you Father. unaweza kuponya. Unaweza Bwana. Asubuhi ya leo Bwana. Asubuhi ya leo. Umekuwa wa ajabu. Jina lako Baba. Sifa zote ni zako. Worship you Jesus. We give you the glory. We give you the honor God. We worship you this morning God. We worship you. Thank you Father. We worship you Father. We worship you Jesus. We worship you Father. We worship you Jesus. We worship you Father. Yeah, we worship you Jesus. We worship you God. We worship you Jina lako Bwana mwenye enzi ni wewe. Jesus. Wewe unasema Pokea sifa nafasi Bwana. ya asubuhi ya leo. Wewe una sababu ya kutupa nafasi ya Uabudiwe asubuhi ya Bwana. leo Baba yangu. Una sababu ya kutupa Sifa nafasi zote ya Bwana asubuhi ya tunakupa leo. asubuhi ya leo. Una sababu ya kutupa Tunakupa nafasi sifa ya zote asubuhi ya tukiwa leo. wanadamu Bwana. Tunakupa sifa Waweza mambo yote Bwana. Waweza kuponya. Waweza Bwana. Waweza Yesu. Tunakuinua Bwana. Waweza kutupa Umetuwezesha asubuhi ya leo Bwana. Umetuwezesha Bwana. Neema yako Bwana. Tunakushukuru Bwana. Tunakuhimidi asubuhi ya leo. We give you glory Father and honor Father. Twakupa sifa Bwana. Uko juu sana kwenye kiti cha enzi. Tunakuinua Baba, tunakushukuru. Asubuhi ya leo tunasema hakuna mwingine kama wewe. Oh, sisi wana wako Bwana. Tunakuambia ni asante Baba yetu. Tunakuambia waweza mambo yote. Tunakuambia umetukuka sana. Umeinuliwa juu sana Bwana. Umeinuliwa na makerubi na maserafi Bwana. Ya wazee tushinane Bwana. Wavua taji zao na dhahabu Bwana. Wakikuinamia Baba yetu. Hakuna mwingine kama wewe. We worship you Father. Tunakuinua. Wewe ni mwema Bwana. Haufananishi na chochote Bwana. Thank you Lord. Thank you Father. Thank you Adonai. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Uko juu sana hata kule kuzimu. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Tunatambua Bwana. Hakuna Mungu kama wewe. Uko juu sana hata kule kuzimu. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Baba. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Jehova. Hakuna Mungu kama wewe. Uko juu sana hata kule kuzimu. Hakuna Baba. Hakuna Mungu kama wewe. Tunatambua wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe wa uwezo Bwana. Hakuna Mungu kama wewe. Uko juu sana hata kule kuzimu. Hakuna Mungu kama wewe.
gotire Ngai ogetawe gotire Ngai ogetawe igoro mono ona kore akoriku gotire Ngai ogetawe twamaria moko tukwira gotire Ngai ogetawe robo de papa gotire Ngai ogetawe igoro mono ona kore akori kukuri kumwani gotire Mungu ni asante na maneno matamu asubuhi ya leo. Apenda kuinuliwa, kusujudiwa asubuhi ya leo. Mwambie na maneno yote mazuri. Kwa hakika Bwana majina mazuri yote ni yako. Uina maneno moja mega ni make. Uinue asubuhi ya leo. Tumurakanwanga kumwere tugutirige ugetawe Jesu mwere tugutirige ugetawe roshini romode niakohe kanya kage roshini roro niakohe kanya kage muthenya wa mothe nigubanga twabangire tutarikisio mothe no mukinyaniria noke utukinyanitie Ngai mwere tuni wagirire roshini romode twatiana twaria kukai tukiuga gutirige ugetawe roshini romode tukiuga ni wambararite muno ona kuria kuri kugai
wewe kuo bado mutura muoyo ona kuria kuri kugaini tuwe kuo rucinirwo mothe twatia ritwa riaku twatia ritwa riaku rucinirwo mothe twatia ritwa riaku rucinirwo mothe twatia Ngai ritwa riaku rucinirwo mothe twatia ritwa riaku rucinirwo mothe igoro muno makiria Ngai rucinirwo mothe igoro makiria Ngai rucinirwo mothe na nikio twiha tugicaria uthio waku rucinirwo mothe na nikio twiha tugicaria hinya waku rucinirwo mothe na nikio twiha tugicaria honio mutura muoyo rucinirwo mothe na nikio twiha tugicaria mutura muoyo kwambarario ni we Ngai rucinirwo mothe Ngai twatia ritwa riaku twakwambararia Ngai. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus, this morning. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you, Father, this morning. Twagotia turucinirwo mothe Ngai. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Father. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. This morning, Lord. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Alpha and Omega, Lord. You are Yahweh. Alpha and Omega. We just worship you, Father. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Alpha and Omega, Lord. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha, Omega. You are Yahweh.
mwisho Bwana. You are Yahweh Lord. You are Yahweh. You are Yahweh Lord. You are Alpha and Omega Lord in our lives, Lord. Whenever you are passing Jehovah difficult in our lives, Lord, you are familiar with all our lives, Lord. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, you are Yahweh. We worship you, Lord. You are Yahweh, you are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh Lord. Mwanzo tena mwisho ni wewe Bwana. Majina yote mazuri ni yako Bwana. This morning Lord, we adore you and my God, we worship you Father. Uinue Mungu wako. Yeye ni mwanzo tena mwisho, Alpha and Omega. You are Yahweh Lord. Yahweh Lord, we worship you Father. We desire you in our life, Lord. We desire to see your victory in our lives, Lord. We desire to see you, oh Lord, leading people, my God. You are able, Father. We glory you and Lord, we worship you, Lord. Nataka nikujue, nikufahamu Bwana, nafsi yangu yakungoja. Nataka nikujue,
mikono katika madhabahu ya Bwana. Mioyo yetu yatamani kumpendeza Jehova. Mwambie Mungu natamani sana. Fungua kinywa chako asubuhi ya leo. Ningetamani nikujue. Ningetamani nijue mienendo yako niifuate asubuhi ya leo. Ningetamani kunena kwako nikufuate asubuhi ya leo. Ningetamani mienendo yako nikutamani asubuhi ya leo. Ningetamani kunena kwako asubuhi ya leo. Fungua kinywa chako, mwambie asubuhi ya leo, ningetamani kukujua. Ningetamani kuzungumza nawe nikufahamu vyema. Fungua kinywa chako asubuhi ya leo, zungumza na Mungu wako. Ambia moyo wako, ningetamani tujue Mungu asubuhi ya leo. Ningetamani moyo wangu ni ufahamu Mungu asubuhi ya leo. Moyo wangu ningetamani uzungumze na Mungu asubuhi ya leo. Moyo wangu ningetamani tamani Baba yangu asubuhi ya leo. Tamani nijue umepangaje na maisha yangu asubuhi ya leo. Ndiriririe gukumenya Ngai ruci-ini rũmũthĩ. Ndiriririe gugutukia Ngai ruci-ini rũmũthĩ. Ndiriririe gutwarana hamwe nawe ruci-ini rũmũthĩ Ngai. Ndiriririe mũtũũro muoyo gufuata njĩra ciaku ruci-ini rũmũthĩ Ngai. Ndiriririe gutwarana hamwe nawe. Ndiriririe Ngai. Ndĩragubatara thĩinĩ wa ũtũũro wakwa ruci-ini rũmũthĩ. Ndĩragubatara thĩinĩ wa mũtũũrĩre wakwa ruci-ini rũmũthĩ Ngai. Tunakuhitaji kwenye maisha yetu asubuhi ya leo. Tunakuhitaji kwenye maisha yetu asubuhi ya leo. Niño
rwa mothe wiha nigetha ukumie Ngai waku ona iguru ria maundu mothe uragerera rucini rwa mothe wiha tu ukumie Ngai waku rucini rwa mothe tumura tukanuaga kumuthaitha uria ukwenda tu rucini rwa mothe mwira tuthengereire na kuriwe mwira tu Ngai thengereire na kuriwe nigetha kumenye wega thiriri cio ithogeria arata aku rucini rwa mothe nicio ngwenda wihithuririe tu itho yakwa Ngai twaguthaitha tu rucini rwa mothe Ngai twaguthaitha tu rucini rwa mothe Ngai ona uguo ni twariragerera rucini rwa mothe tu mwire tu iguru rwa mothe we wi Ngai ona korwo ni challenges iri kuragerera rucini rwa mothe mwire tu we wi Ngai rucini rwa mothe after iguru ria maundu mothe we wi Ngai after maundu mothe we wi Ngai rucini rwa mothe ndiramakania maria ndiragerera rucini rwa mothe matiramakania maria turaona rucini rwa mothe iguru ria maundu mothe we wi Ngai iguru ria maundu mothe we wi Ngai tuguthengereire rucini rwa mothe nigetha tukumenya wega twi kigongona-ini giaku nigetha tukumenya wega Ngai rucini rwa mothe wira tu nikwenda gukumenya wega nikwenda gukumenya wega Ngai rucini rwa mothe wira nikwenda gukumenya makiria ma uria nie ndikui nikwenda gukuona makiria ma uria nie nguonaga Ngai nikwenda gukuigua makiria ma uria nie nguiguaga Ngai nikwenda guguthaitha makiria ma uria nie nguthaithaga rucini rwa mothe nikwenda gukuhoya makiria ma uria nie nguhoyaga rucini rwa mothe kwenda gukumenya makiria Ngai nikwenda gukumenya makiria Ngai rucini rwa mothe tuguthaitha tu Ngai tuguthaitha tu Ngai araniria na Ngai waku rucini rwa mothe araniria tu na Ngai waku rucini rwa mothe oya kanya gaka tu kwaraniria na Ngai waku rucini rwa mothe wina gitumi kia ithuĩ tukinyithie magoro maitu wina gitumi kia ithuĩ tukirie muthenya wa mothe wina gitumi kia ithuĩ tunengererie muthenya wa mothe hena kiria ukwendaga tuone hena kiria ukwendaga tuigue rucini rwa mothe hena kiria ukwendaga tuone muthenya wa mothe Ngai na nikio tumire tukinyithie magoro maitu thiini wa kigongona giaku ithuĩ twakwĩra rucini rwa mothe tuguthengereire nigetha tukumenya wega
Nimekubali Baba, nimekubali Baba, asubuhi ya leo nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Baba, Yesu, nimekubali Bwana, nimekubali tutafanya kazi yako Bwana, tutakutafuta milimani Jehova, tutakuwa waombezi Bwana, tutakupendeza na mili yetu Bwana. Tumekubali Jehova kufuata njia zako, nimekubali Baba, yote umesema ni kweli Bwana. Nimekubali Tawala Baba.
Tumekubali utawale maisha yetu asubuhi ya leo. Tumekubali uongoze maisha yetu. Bila wewe hatuwezi asubuhi ya leo. Bila wewe ndani yetu hatuwezi asubuhi ya leo. Bila wewe kuwa ndani yetu hatuwezi tu binadamu. Bila wewe kuwa ndani yetu hatuwezi tukatoboa maisha haya. Tumekubali utawale maisha yetu. Tumekubali utawale maisha yetu asubuhi ya leo. Tumekubali utawale maisha yetu asubuhi ya leo. Tunakupenda Baba yetu asubuhi. Tunakupenda Baba yetu asubuhi ya leo. Hatuna maneno ya tunaweza toshanisha na wewe. Hatuna kitu tunaweza tukakupa asubuhi ya leo. Ila tutukupe sifa na shukrani asubuhi ya leo tu. Hatuna kitu tunaweza tukakulipa nacho asubuhi ya leo. Hatuna kitu tunaweza tukakupa asubuhi ya leo. We love you, Jesus. We love you, Father. We love you, Jesus. We love you, Father. We love you, Father. We love you, Lord. We love you, Jesus. We adore you, Lord. We lay our We lives love you, Jesus. before your Lord. We love you, Lord. We
you. We lay our lives before your throne. We love you, Lord. We love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our lives before your throne. None besides you, Lord. No other God but you. We lay our lives before your throne. Besides you, Lord. No other God but you. We lay our lives before you. We love you, Lord. We love you, Lord. We adore you, Lord. Our lives before your throne. None besides you, Lord. No other God but you. We lay our lives before your throne. None besides you, Lord. No other God but you. We lay our lives before none besides you, Lord. No other God but you. We lay our lives before your throne. Ngiomba pastor akashukuru kwa ajili hicho kipindi, na shukuru kwa ajili ya neno la Mungu la asubuhi ya leo. Mwambie tu Mungu ni asante, maana ni mwaminifu. Thank you, Jesus. We bless your name, Jesus. We exalt your name, Jesus. Asante kwa asubuhi njema. Asante kwa utukufu wako. Asante kwa rehema yako. Asante kwa neema yako. Tunakushukuru kwa asubuhi njema. Tunakushukuru kwa siku ya leo ya kongamano. Tunakushukuru kwa utukufu wako, kwa wema wako, kwa rehema yako, kwa msaada wako, kwa kibali chako, kwa uhai wako Jehova. Tunakushukuru, tunasema asante. No one equals with you, no one besides you is worthy to be praised. We praise and exalt your name. Thank you, Jehovah God. Thank you, Jehovah Jireh. Ebenezer, we lift your name on high. We glorify your name. Nidagotea Ngai, nidagokumia, nidakogosha kiroko kia umuthi. Wewe Ngai ugutura we Ngai, na gutire Ngai ungi wa gukumio ona gutio kana kogoshwo thengia we. Turagwita Jehovah Jireh, tukagwita Ebenezer. Agwita Ngai munene muthingu, mutheru, murui, bara munene, mwalimu witu, Ngai witu, mututeithia na mututongoria, na gutire ungi wagiriire tawe Ngai. Ritwa riaku ni ndaria bararia muno, ndaritea muno, we Ngai itu, na uteithio uria wonekaga hindi ya moritu, hindi ya mathina. Jehova Ngai niwe tukayagira ugatuhonokia. Jehova Ngai ni ritwa riaku tugwetaga rikarehe tofauti miturire-ini itu. Nindakugosha Ngai, ndaguthathaia, ndakwambararia. Uka Murungu kigongona-ini giki giaku wike maundu manene. Uka Jehova Ngai wa matu-ini na riri mweru ukirite waira. Uka na riri mweru ukirite wa ruci-ini rwa umuthi. Uka uthamake Jehova maroho-ini maitu. Uka Jehova Ngai witikire kugocwo ni ithui. Uka witikire gutuhuthira, uka witikire gutucenjia, uka witikire gututhondeka, uka witikire gututongoria. I welcome your angels that guides. I welcome your Holy Spirit that ministers. I welcome the heavenly kingdom, oh God, oh God, oh God. I welcome your Holy Trinity, Jehovah. Reign and have your way in this place today. Glorify yourself throughout the kongamano period, my God and my Father. Reign and rule
reign and rule as you construct, as you made, as you possession, as you stabilize relationships. In the name of Jesus Christ, I thank you, I worship you, and I give you glory. For let us in Jesus' name I pray and believe. Amen. Amen. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. We give you all the glory. We give you all the adoration. You alone are worthy. Kwa sababu ya neno lako Bwana, kwa sababu ya jina lako Mfalme, we give you all the glory. We adore you, Lord. We magnify your name, Lord. We honor your name, O Lord. Ya kwamba ukawe pamoja nasi Bwana katika kongamano hii Bwana, kuwa pamoja nasi Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mambo yote na mipango yote iko mikononi mwako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Mfalme wa falme, maana utatenda mambo makuu Bwana katika jina la Yesu Kristo. Katika conference hii Bwana ya spiritual nourishment, oh God, 2023, we give you all the glory, we give you all the worship, oh Lord, we give you all the adoration, oh Lord. Ni asante Bwana wa mabwana, ni asante Mfalme wa falme, tunakushukuru na kukuabudu. Ni wewe Mfalme umetuhifadhi kwa sababu ya siku ya leo Bwana. Ni wewe Bwana umetulinda Bwana, tunakushukuru Mfalme wa ajabu. Tulikuwa na kongamano kama hii mwaka ambao umepita Bwana, na sasa huu ni mwaka mwingine Bwana. Umetuweka hai, umetupatia nguvu Bwana. Receive all the glory my God, receive all the glory my Father, receive all the glory my Savior. Sio kawaida Bwana wa mabwana, receive all the glory my God. Ni asante Mfalme mwema kuwa pamoja nasi Bwana. Tupatie nguvu mpya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuwa pamoja nasi, tawala Roho wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Let the move of the Holy Spirit move in a mighty way, oh Lord, today and forever my Father, in the mighty name of Jesus Christ upon our lives. In the name of Jesus Christ, oh Lord, we give you all the worship, oh Lord, we give you all the glory. Ni asante kwa sababu ya kikundi cha worship, oh God. Na wabarikisha mikononi mwako Bwana. Wabariki na waneemishe Bwana. Zidi kuwapatia nguvu Bwana katika jina la Yesu Kristo. As they continue to empty themselves, oh God, in worship, my Father, continue to fill them, oh God. Continue to fill them by day, every day, in the name of Jesus. We give you all the glory. We give you all the worship. In Jesus' mighty name, we have prayed. Amen, amen, amen. Bwana pewe sifa. Mwathani agocwo, kanitha wa Ngai. Hallelujah. Naitwa mchungaji Karo, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amenilinda, amenihifadhi,
amekuwa rafiki wangu wa karibu, na namshukuru Bwana kwa sababu ya neema, kwa sababu ya kibali chake asubuhi ya leo, na nainua jina lake kwa sababu yeye ni mwaminifu. Tugatea Ngai na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa gutwenda na gutugomithania ringi thiini wa kiungano kia mwaka uyu 2023. Karibu sana wewe ambaye unatutazama katika runinga yako ya Theophilus TV, katika Uso Kitabu, katika YouTube. Karibuni sana katika kongamano letu la 2023 mwaka huu, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia nafasi nyingine na neema na kibali. Tunamtukuza na kumwabudu asubuhi ya leo kwa sababu yeye ni mfalme mwema, na yeye ndiye nguvu zetu, yeye ndiye kimbilio letu, yeye ndiye kila kitu kwetu. Najua ya kwamba Mungu atatenda mambo makuu. Ngai ni egũtwĩka maũndũ manene, Ngai ni egũtũrathima thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ati uria twaingira tiguo tukauma muthenya wa Friday. Mwathani agocwo. Kuri maundu manene megwikika miturire-ini itu kuhitukira Roho Mutheru wa Ngai. Haleluya. Tutire turahoya na kuogo ndenda tuthome kiugo kinini, na nigetha tuhote kuingira thiini wa mahoya na tuhoere kiungano kia mwaka uyu. Uhoere ngoro yaku, haririria ngoro yaku. Bwana Yesu apewe sifa. Kuhaririria ngoro yaku ni kuruta kiria giothe kingizuia kiugo kia Ngai kihandike thiini. Bwana Yesu apewe sifa. Koguo ni kuhaririria ngoro yaku, na nigetha kiugo kiria gikurekererio kuma muthenya wa umuthi, mathomo maria mekurekererio kuma muthenya wa umuthi, rucio noke Ngai atuike wa guthamakira muturire waku, ugie na hinya mweru, ugie na oguorio mweru, kuri oraiguite weinamite, ugie na hinya mweru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tukuingira thiini wa Thaburi Psalm chapter 5, Thaburi 5. Ino ni thaburi ya Daudi, the Psalm of David, Psalm chapter 5 from verse 1. Neguthoma. Give ear to my words, O Lord. Ate Ngai thikiriria ciugo, hingura matu maku thikiririe kiugo, igua ciugo ciakwa we Ngai. Hingura matu maku, tega gutu gwaku, uthikiririe ciugo ciakwa Ngai. Give ear to my words, O Lord. Consider my singing, O Lord. Consider my singing. Thikiriria mushao wa ngoro yakwa. Verse 2. Listen to my cry for help. Thikiriria ngigukaira undeithie. Listen to my cry for help. Thikiriria mushao wakwa kana kiriro giakwa undeithie we Ngai. Tondu Daudi ni ataukiro Ngai nowe tu ungimuteithia, Ngai nowe tu ungimutegera gutu, Ngai nowe tu ungimuthikiriria. Hallelujah. Irathi na mbere na kuga, my King and my God, for to you I pray. Amen. My King, Ngai niwe muthamaki witu na niwe Ngai witu. Ni tondu we niwe Ngai turakuhoya, we niwe Ngai turagukaira, we niwe Ngai turakwira atiriri, mwaka uyu conference ino ndikuinuka uria njukire thiini wa ritwa ria Jesu. Igua kiriro kia ngoro yakwa, igua mushayo wa ngoro yakwa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Verse 3 kauga atiriri, in the morning, O Lord, you hear my voice. In the morning you hear my voice. Kuoguo Ngai nioe thauti citu. Hallelujah. Nioe thauti ya o mundu riria aramukaira. Tondu arauga atiriri Daudi, in the morning, O Lord, you hear my voice.
Todo Daudi ni amenyerete gwetaga Ngai. Daudi ni amenyerete gukaira Ngai. Daudi ni amenyerete gutengerera Ngai. Ngai akatua Ngai wake riuriro riake. Na nikio arauga atiriri, we Ngai ni uĩ thauti yakwa. Todo riria mwakaira Ngai, kana riria twakaira Ngai, riria twakoro twi hamwe na Ngai, ngwataniro itu na Ngai ni atuĩ na nioe thauti citu, tondu ni turamukaira Mwathani agoco. Kwoguo Ngai ni etereire kuigua thauti yaku ukimuhoya, ukimukaira iguru ria kiungano giki thiini wa ritwa ria Jesu. In the morning, at ruci-ini, I lay my request before you. At ruci-ini gugutamburukiria uhoro Mwathani agoco. At ruci-ini gugutamburukiria uhoro na ngwira maundu maria ndirenda, na ngwira maundu maria ndirabatara thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Hallelujah. In the morning I lay, ndatamburukia mafataro makwa, ndatamburukia uhoro wa mucii wakwa, ndatamburukia uhoro wa biacara yakwa, ndatamburukia uhoro wa ministry yakwa, ndatamburukia uhoro wa ciana ciakwa. Mwathani agoco. Kwoguo ni gutamburukia ti kaunduka ka ndagika imwe. Mwathani agoco. Tondu riria turatamburukia kindu ni gutamburukia kwa uraihu. Amen. Kwoguo ni kumwira kwa uraihu. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Ni gutamburukia kwa uraihu uria Roho Mutheru aguguteithia. Mwathani Ngai agoco. Kiugo gigathi na mbere gikauga atiriri, and wait in expectation. Ati ni njetereire, ni ndorereirie. Mwathani agoco. Maundu maria ndatamburukiria Ngai ri ni njikite atia, ni ndorereire, ndina kirigiriro. Mwathani agoco. With expectation, ni ndire expect ati maundu maria ngutamburukiria Ngai ruci-ini rwa muthi iguru ria kiungano giki ni njetereire Ngai ni egwika. Mwathani agoco. Hallelujah. Ni njetereire Ngai ni egwika undu mweru, ni njetereire Ngai ni ekugarurania maundu. Mwathani agoco. Ni njetereire ati uria ndaingira tiguo nguma. Hallelujah. Ngiuma guku muthenya wa Juma ndikauma uria nyingirire. Kwoguo tondu wake, tondu ni ndamburukiirie Ngai uhoro. Mwathani agoco. Na Ngai ni aranjigua, na Ngai ni ekunjigua, na Ngai ni egwika maundu manene, na ndina kirigiriro. I am expectant. Bwana Yesu apewe sifa. Kwoguo undu uria ingienda gukwira atiriri, be expectant. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Thiini wa ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Ni tondu ulimwengu wa kiroho niguo twarithagia the physical. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na nikio tugaga atire ni wega gukorwo strong in the physical, in the spiritual, na nigetha maundu mothe ma take place in the physical. Bwana Yesu apewe sifa. Kwoguo in your mind, in your heart, in your soul, Bwana Yesu apewe sifa, have an expectant heart. Amen. In this conference ya kwamba Mungu atatenda mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Kwoguo gutiri undu ungi tugwika no kurugama tondu Ngai ni aratutegera gutu. Mwathani agoco. Negenagio ni kiugo kia Ngai thiini wa Chronicles, 2 Chronicles. Bwana Yesu apewe sifa. Ati ni ndegete gutu gwakwa njiguo ihoya riothe rikuhoyo kigongona-ini giki. Mwathani agoco. Gutega gutu ni ndegete gutu, ti guthikiriria, ni ndegete gutu tondu guthikiriria ri ta riu ni ndirahunjia no ni ndirathikiriria ngaigua kwina keyboard, kwina mugambo uraiguika background. Bwana Yesu apewe sifa. No riria mundu egutega gutu endaga guthikiriria na kumenya fiu ni ki kirathie na mbere andu au. Hallelujah. Na maandiko ma Ngai maugaga atiriri, ni ndegete gutu thikiririe ihoya riothe. Kwoguo riria tukuingira kuthaitha Ngai, menya atiriri,
Ngai nĩ ategete gutu na nĩ etereire atiriri umutamburukirie uhoro wothe ndugatige mamwe umwire mamwe tamburukie uhoro wothe tondu niguo kiugo kia Ngai giatwira. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Agacoka akauga atiriri nĩ hingũrĩtie maitho makwa kana nĩ ndacũrĩtie. Kũracũria ritho nĩ kũracũria biũ to kũhingũra no ngoro hingũrĩtie ũguo no kũracũria nĩ ũkona ritho rĩu nĩ iracũria. Mwathani agocwo. Noguo nĩguo Ngai arauga. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Arauga nĩ ndacũrĩtie ritho rĩakwa kuona ũndũ wothe ũrekĩka kĩgongona-inĩ. Bwana Yesu apewe sifa. Ngaracũria ta maka Ngai nĩonete igongona rĩu rutĩte. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩonete thogora ũcio ũrĩhĩte. Haleluya. Na ũtagũkiuma ũguo. Bwana Yesu apewe sifa. Maandĩko mau me 2 Chronicles maũndũ ma matukũ ma tene. Maũndũ ma matukũ ma tene 7:15 tatiga tuoneka nĩguo 2 Chronicles 7:15. Now my eyes will be open and my ears attentive to the prayers offered in this place. Amen. In 2 Chronicles chapter 7 verse 15. Amen. Now my eyes will be open and my ears attentive to the prayers offered in this place. In this altar. Bwana Yesu apewe sifa. In this altar of Theophilus Church NJATHA-INI. Bwana Yesu apewe sifa. Ngai nĩ etereire umutamburukirie horo nake rĩ he is attentive. Amen. Nake rĩ nĩ ahingũrĩtie maitho na nĩonete igongona rĩrĩa ũrutĩte. Bwana Yesu apewe sifa. Koguo nĩ tũrũgame na igũrũ tutongoretio nĩ kiugo kĩu kĩa Ngai thĩinĩ wa Thaburi 5 kwanjia mũhari wa 1 nginya mũhari wa 5. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega na motugi nĩ tondũ wa tha ciake, nĩ tondũ wa wega wake, nĩ tondũ wa ũtugi wake, nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Baba nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia Ngai. Wĩ Ngai mũnene na mũtugi na mũigua tha, nĩ tũrũgame kanitha wa Ngai. Ngai wĩ mwĩhokeku, Ngai wĩ mũigua tha. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe na gũtirĩ wĩ hinya ta waku Mwathani. Thengio nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa Thaburi 5 mũhari wa 1 nginya wa 3. Ngai twakwambararia mũno, twagũtĩĩa Ngai, twagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma, we ũtacenjagia kana ũkagarũrũka wĩ Ngai. Nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twakũnenehia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twagũthathaia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twakũnenehia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We Ngai ũtacenjagia ũtagarũrũkaga Ngai, we wĩ Ngai wa ma, wĩ Ngai mũtugi na mũigua tha. We nĩwe Ngai ũtũire ũtorĩa ũtũraga, we nĩwe Ngai wa Ngai ciothe. You are the King of kings, you are the Lord of lords, you are the most high God. All the other gods are the works of men. We adore you and we exalt you, O God. We magnify your name, O Jehovah. We bless your holy name, O Father. Ni asante Bwana wa mabwana, maana umetega sikio lako Bwana, umetega sikio lako Mfalme, umetega sikio lako asubuhi ya leo katika madhabahu haya Bwana, kwa maombi yote ambayo tutaomba Bwana. Umefumbua macho yako Bwana na kutazama kila jambo ambalo litafanyika mahali hapa Bwana. We give you all the glory, my Father. Ni wega muthamaki wa thamaki, ndagũtĩĩa na ndakũgoca Mwathani. Thengio Mwathani Ngai wa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũtegete gũtũ gwaku Mwathani, na ithuĩ nĩ tũrareha mathaithana maitũ. Ũrauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ wetereire kũigua thauti citũ o rũcinĩ nĩ tondũ ndũnogagio nĩ ithuĩ Mwathani.
oroshine na nekio tweha roshine ruomothe igua thauti cito Mwathani, igua makaya maitũ Ngai, igua mathaithana ma ngoro citũ, ũtũiguĩre tha Mũthamaki, ũtũiguĩre tha Ngai wa ngai ciothe, ũtũthamakĩre ngoro-inĩ citũ, eria kĩrĩa gĩothe Mwathani Ngai kĩngĩgirĩrĩria Mũthamaki mwega, kiugo gĩaku kĩhandĩke thĩinĩ wa ngoro yakwa, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, eria kĩrĩa gĩothe Mwathani Ngai wa matu-inĩ kĩngĩgirĩrĩria Mũthamaki mwega, nyume na irathimo ciaku Mwathani thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki wa thamaki, ndakũnengera maũndũ mothe Mwathani, mothe ndamare magũrũ-inĩ maku. Ngoro yakwa nĩ theru Ngai, meciria makwa nĩ matheru Ngai, njetereire na kĩrĩgĩrĩro atĩ maũndũ manene nĩ megwĩkĩka thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũthamaki wa thamaki, thamakĩra athuri aya Ngai, atumia anake na airĩtu na ciana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We nĩwe Ngai wa ma, magĩtambũrũkia ũhoro Mwathani, magĩtambũrũkia ũhoro nĩ tondũ mena ũhoro Ngai. Oi Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ mena ũhoro Mwathani, mena ũhoro ngoro-inĩ ciao, mena ũhoro mĩtũrĩre-inĩ yao. Jehova Ngai mũtũũra muoyo, kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa ũraturutĩkire mũtharaba-inĩ. Mũthamaki wa thamaki, ndakũhoya ũtũigue, ndakũhoya ũtũigue, ndakũhoya ũtũigue thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We nĩwe Ngai wa ma, we nĩwe Ngai mwĩhokeku, we nĩwe Ngai mũtugi, we nĩwe Ngai mũigua tha, we nĩwe Ngai ũtacenjagia, we nĩwe Ngai ũtagarũrũkaga. Thengio nĩ ũndũ wa kĩũngano gĩkĩ Mwathani, thengio Ngai mũtũũra muoyo, nĩ ndĩragũcokeria ngatho, nĩ ndĩrambararia rĩĩtwa rĩaku ngĩgũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa wega waku, nĩ ũndũ wa ũtugi waku, gũtũtua matigari Ngai, nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ ũndũ wa ũtugi waku. Receive all the glory, receive all the adoration, receive all the honor. My God and my Savior, you are highly exalted in this conference, my Father. You are highly exalted in the name of Jesus Christ, my God and my Savior. Twakwambararia mũno Ngai kĩũngano-inĩ gĩkĩ Baba. Take your preeminence, oh God, oh my Father, in the name of Jesus Christ. Oh my God, where there is the Spirit of God, there is freedom. My God and my Savior, let the Holy Spirit move in a mighty way in this conference, my God, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Your word says, oh God, that the Spirit of God is like a wind that you cannot see. You cannot see the wind, but you can see what the wind does, oh God. Ate Mwathani Ngai witũ, rohuo ndũngĩruona, no rohuo rũthia rũkagũithia mĩtĩ, rũthia rũkamomora nyũmba, rũthia rũkeka maũndũ. Kĩrĩa tuonaga nĩ maumĩrĩra ma rũhuho. My Father, my God, nĩ tũkuona maumĩrĩra ma the power of the Holy Spirit in this conference, my God, in the name of Jesus Christ. Because you are God Almighty and you reign forever, my Father. Whenever Ngai watwĩra tũgũtambũrũkĩria ũhoro, na niĩ nĩ gũgũtambũrũkĩria ndĩragũtambũrũkĩria, nĩ tondũ nĩ ũtegete gũtũ gwaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũkĩhingũra conference, tũkĩambĩrĩria conference ĩno ya 2023. We bless your name, my Father. We exalt you, O God. We glorify your name. Twanyiha mũno Mũthamaki mwega. We decrease, oh God. We decrease in this conference.
We decrease in this conference. We decrease in this conference, oh God. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. We humble before you, my Father. We humble before you, my God. Tunanyenyekea mbele zako. We decrease, you increase, oh Lord. We decrease, you increase, oh God. Daragana na roho othe wa mweteo. Roho othe wa kweonania. Nedawa githia kiene. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We decrease, oh God. We decrease, my Father. We decrease, oh King of glory. Oh, we humble ourselves. We humble ourselves. We humble ourselves. You increase, my Father. We increase, oh God. Increase, mighty man of war. Increase, oh Lord. Our Savior, our Redeemer. Increase, oh God. In this conference, my Father. Increase, my Father. Oh, Ramashakatoria Mayanda. Increase, my Father, my God. We humble before you, Lord. Roho othe wa mweteo. Nedaragana naguo. Nedaragana naguo. Kigongona inegeke. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Oh my God. Holy Spirit of God. Move in a mighty way. Move in a mighty way. In this conference, my Father. Day 1, day 2, day 3. In the name of Jesus Christ. Oh my Father, my God. No maumerera tokwajia kuona. Ne maumerera tokuona. Koetokera roho wa Ngai. Koetokera roho Mutheru wa Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Eria kĩrĩa gĩothe kĩngĩgirĩrĩria Goroshito Roho Mutheru akuwe wa kutawala ndani yetu katika jina la Yesu. Oh my Father, oh my God, I bless your holy name, oh God. Holy Spirit of God, Holy Spirit of God, my God and my Savior, you are worthy, my God. We muthamaki wa thamaki, Roho wa Ngai, ruta wĩra wa magegania kĩũngano-inĩ gĩkĩ Mwathani. Ruta wĩra wa magegania Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. My God and my Savior, we nĩwe wa Ngai wa ma, we nĩwe ũkwĩonania Mwathani thĩinĩ wa conference ĩno Ngai. Ndeganĩte na ũru wothe, mifango yothe ya shaitani, thugundo ciothe cia daimono, nĩndaciagithia kinya, nĩndaciagithia kiene, nĩndacicina na mwaki wa Roho Mutheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kila roho ambayo inaweza jiinua kuliko elimu ya Mungu na itisha miguuni mwa Yesu katika jina la Yesu. Rema shekara mayanda. Ndeganĩte na ũru wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndeganĩte na ũru wothe, agenti ciothe cia daimono, agenti ciothe cia shaitani, nĩndaciagithia kiene, nĩndaciagithia hinya igũrũ rĩa conference ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. In the name of Jesus Christ, ndaciagithia kiene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thamaka Ngai witũ, thamaka Ngai witũ, thamaka Ngai witũ. Gũtirĩ kĩndũ gĩkuoho nĩ roho wothe wa daimono, nĩ shaitani, kĩrĩa gĩothe ũrekereirie thĩinĩ wa conference ĩno nĩ gĩgũkinyĩra athuri atumia anake na airĩtu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndeganĩte na mĩbango yothe ya shaitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Magongona marutĩtwo rungu rwa iria, thĩ nyũmũ na rĩera-inĩ, nĩmo ndaharagania, ndamacina na mwaki wa Roho Mutheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Andũ aya no nginya megwatĩre kĩrĩa Ngai arekereirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tawala Bwana wa rehema, tawala mfalme wa wafalme. Tuko hapa Bwana kwa ajili yako Jehova. Tuko hapa Bwana kwa ajili yako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. My God and my Savior, ukatawale kila roho, ukatawale kila fikra katika jina la Yesu Kristo.
my God and my Savior. Goroshito na meshiria megokoro thĩinĩ wa conference ĩno. Shaitani wewe mwishi na ndokoia kĩrĩa Ngai arekereirie gĩa ndungata ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndokoia irathimo ciao, ndokoia meciria mao atĩ me gũkũ nao matirĩ gũkũ. Meciria mao mareciria mĩciĩ, meciria mao mareciria maũndũ mangĩ. Nĩ ndoha roho ũcio, nĩ ndaũcina na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndohorithia meciria mao, ndohorithia meciria mao, ndohorithia ngoro ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. My God and my Savior, nĩ tondũ wĩ Ngai mwene hinya wothe, wĩ Ngai mwene hinya wothe. Ndarengana na every limitation, every evil boundaries. I destroy them by the fire of the Holy Ghost in the mighty name of Jesus Christ. Any limitation of the mind, every limitation in the heart, I destroy them by the fire of the Holy Ghost. No limitations in the name of Jesus. My God, you are God. My God, you are God. Have your way upon this conference, Lord. Tunakuhitaji Bwana wa mabwana. Ora mashekara mayanda rabozia. Oh my God, oh my Father, tunakuhitaji, tunakuhitaji kila saa, kila second, oh God, every minute, every hour, every second, oh Lord, we need you, my Father. Tunakuhitaji Bwana, katika jina la Yesu ukatende mambo makuu. Oh my God, ukatende mambo makuu katika jina la Yesu. Maana wewe ndiye baba yetu, wewe ndiye mfalme, wewe ndiye Mungu wa miungu, wewe ndiye Mungu wetu. Tunakuinua Bwana wa rehema, tunakupa sifa Bwana. Oh my God, your God, we are expecting from you. We are expecting from you, my Father, my God. Oh, Ramashekarabayanda, we are expecting from you. We are expecting from you, Holy Spirit of God. Remaseketeri riantoramayanda, rebabozeketalalabagadayantoria, remazeketalalabagaya, rimazeketererebashanda, rebabozaya dagadabagadayanto, ribabozaya bagadia bagaramayando, ribaboria ribazeketalalabaya, rebedezeketoria, rebabayandokoria bagadia, remashekatoria mahanda. Thank you, my God, my Father, my Father, my God, my Father, my God. You alone are worthy. Oh, my Father. Oh, kawe kama odo mama egania. Oh, kawe goshidie gai. Oh, my God. Ni wewe tu tunaangalia. Macho yetu iko kwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Oh my God, okorute werori okwenda koruta Kigongona inegeke Ngai, ndagetheria na thakame ya Jesu Kristo, ndakiamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Holy Spirit of God, Holy Spirit of God, Holy Spirit of God, Holy Spirit of God, Oria we thĩinĩ witũ, Oria we thĩinĩ witũ. I ignite the fire of the Holy Ghost. Ndakia mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa ngoro cia thũũrĩ, thĩinĩ wa ngoro cia atumia, anake na airĩtu, thĩinĩ wa conference ĩno, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. My God and my Savior. Ora mashekara mayanda. The fire of the Holy Ghost, the fire of the Holy Ghost, the fire of the Holy Ghost, the fire of the Holy Ghost. Ignite the fire of the Holy Ghost, the fire of the Holy Ghost. Holy Ghost fire, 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 Holy Ghost fire. Ori mashakatoria mahanda. My God, your word says you are a consuming fire. My Father, my God, oh,
My Father, my God, you are a consuming fire. Let every evil be consumed by your fire. Let every evil be consumed by your fire. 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 In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In this conference, my Father, Lord, Bayanda, let it rain. Open the floodgates of heaven and let it rain upon this conference, my Father. In the name of Jesus Christ, open the floodgates of heaven. Open the floodgates of heaven. Open the floodgates of heaven. And let it rain, let it rain, let it rain, let it rain in the name of Jesus. My God, you are God. You know the desires of your people. You know the desires of your people. Oh, my Father, my God. Oh, my God and my Savior. Oh, my Father. No queria mafatairie, meriria magoroshiao, Nyora shoderia, Magetaboro kiohoro, Magegotaboro kediohoro, Nora iguada utishio, meriria magoroshiao. Oh my God, in this conference, my Father, in this conference, my God, no meriria magoroshiao, no meriria magoroshiao, no meriria magoroshiao. My Father, my God, we are here. Oh my Father, oh my God, oh Ramashanda, my God. Dagweta Gaiwakwa Dagweta. In this conference, my Father, let the finished work of the cross. In the Makere conference, you know. Through the finished work of the cross, through the finished work of the cross, in this conference, through the finished work of the cross, okawe kema odomanene, okawe go shivie, okawe kema odomanene. Oh my Father, but through the finished work of the cross, my Father, the foundation of this conference, it is not us. It is through the finished work of the cross, my God, that you come and do great things and marvelous things, oh Lord, in the mighty name of Jesus Christ. Because you are God, you are faithful, my Father. That is the foundation, the finished work of the cross. In Jesus' mighty name. We mwihoke kugai. Naondoa vizuizi zote. Vizuizi zote naziondoa. Vizuizi zote naziondoa. Katika jina la Yesu Kristo. Vizuizi zote. Katika ulimwengu wa rohoni, vizuizi zote, in the physical, nazikemea, nazichoma na moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, my God and my Savior. Rema shekara bagadia, reba boza katoria mahana, rema zakatala la bagada. Every evil thought, I destroy you in the name of Jesus Christ. Every evil thought, the name of Jesus Christ. My Father, my God, cleanse your people with your blood this morning in this conference, my Father. Cleanse them with your blood. Cleanse our thoughts, oh God. I cleanse our thoughts with the blood of Jesus. I cleanse my thought with the blood of Jesus.
my mind. I cleanse our minds with the blood of Jesus. Hey, I cleanse our hearts with the blood of Jesus Christ. With the blood of Jesus Christ. Our thoughts, our mind, our soul. Cleanse them by the blood of Jesus Christ. My Father, my God, you are God Almighty. You reign forever, my Father. And there is none like you, my God. Have your way, my God. In the name of Jesus Christ. Maana wewe ni Mungu mwema. Tawala Bwana wa mabwana. Pigana vita zote katika ulimwengu wa roho. Pigana vita zote katika anga hii. Pigana vita zote. In the name of Jesus Christ. Arise and let your enemies scatter. In the name of Jesus Christ. The enemies of your word. The enemies of your servant. May they scatter. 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 The mighty name of Jesus Christ. The name of Jesus. The name of Jesus. I declare freedom. Freedom in the thoughts. Freedom in the mind. Freedom in the heart. I declare freedom. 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 The name of Jesus Christ. My God, your God. I bless your name, Lord. Let the Holy Spirit of God, the move of the Holy Spirit, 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 the move of the Holy Spirit in this conference, the move of the Holy Spirit. Shererando robozaya babayanda. Shererando robozia bagadaya. Shererando robozaya babayanda. Shererando robozaya babaya. Remazeke terere boshanda. Shererando robozia. Shererando romayanda. Shererando robozaya. Let us operate in an open heaven. Bingu likafunguke kwa hii kongamano. Bingu likafunguke kwa hii kongamano. Bingu likafunguke. Bingu likafunguke. Open heavens. Open heavens. Open heavens. Let us operate in an open heaven. In the name of Jesus Christ. Bingu likatufungukie. Bingu likatufungukie. Bingu likatufungukie kwa hii kongamano. Kwa hii kongamano katika jina la Yesu. In the name of Jesus Christ. Oh my God. Let us operate in an open heaven. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Shererando ria mahanda. Shererando ramayanda. Shererando ramayanda rabazia. Shererando rabazia, my God. In the name of Jesus Christ. Daragana na omode. Daragana na omode. Daragana na omode. They know what it's Holy Spirit of God. Take control. Holy Spirit of God. Have your way. Move in a mighty way. Move in a mighty way, my God. Jehovah, you are God. You are God, my Father. You are God. Urauga thĩinĩ wa kiugo gĩaku Oh yes. atĩ nĩ kũrĩ ngoro ikoragwo ihana mahiga, no rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndĩrareria ngoro icio cituĩke cia nyama. Oh yes. Cituĩke cia nyama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩtonye thĩinĩ kĩrute wĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. My God, your word says that your word is like a hammer.
Oh, yes. Your word is like a hammer. Yes. Neno lako ni kama nyundo. Oh, yes. Neno lako ni kama nyundo. Yes. Neno lako ni kama nyundo. Amen. Rego de goroishi. Rego de goroishi. Rego de goroishi. Oh my God. My Father, my God. My God. Because you are God Almighty. Amen. Neda kwabararia gai. Neda gotogeria gai. Oh, yes. I bless your name this morning. Amen. We gai mwehoka kumwadhane. Gai. Edenti shiothe cia shaitani. Oh, yes. Twamaikeria mwaki wa Roho Mutheru. Yes. O mashine magarũrũke. Aya. Mahonoke. Mahonokere gũkũ. Nĩ tondũ wa mwaki. Nĩ tondũ wa mwaki. Nĩ tondũ wa mwaki wa Roho Mutheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Every evil agenda I destroyed by the fire of the Holy Ghost. Oh, yes. In the mighty name of Jesus Christ. Mighty name. Arĩa othe megũka gũkũ na roho wothe wa confusion na every evil agenda nĩ twamanyita mateka. Nĩ twamanyita mateka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mahonoke. Maũmbĩre Jesu nĩ Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwaki wa Roho Mutheru. Mwaki wa Roho Mutheru. Mwaki wa Roho Mutheru. Ũrĩa ũcinaga ũru wothe. Ũrĩa ũcinaga mĩbango yothe ya shaitani. Nĩguo ndarekereria. Nĩguo ndarekereria. Nĩguo ndarekereria. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. In the name of Jesus Christ. Amen. You are worthy, my Father. Oh, yes. You are worthy, my God. You are faithful, my Father. You are faithful. Your word says, oh God, Amen. in Ephesians chapter 3 verse 20, that you are going to do more than what we have been asking. Oh, yes. In the name of Jesus Have Christ. your way. Oh my Father, my God, what we are asking is just a peanut. But you are going to do exceedingly, Oh, yes. abundantly, Yes. above, Yes. above, Yes. above, more than we think. In the name of Jesus Christ. Rema shekara mayanda. Rebobo ziyara bagadia ramashanti. In the name of Jesus Christ. My God. Gai munene na mutugi na muiguana. Oh, yes. Come and do what only what you can Come do and do. in this conference, my Father. Oh, yes. In the name of Jesus Christ. Amen. Doha wira wothe wa shaitani. Yes. Igũrũ rĩa conference ĩno. Nĩguo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Oh my God. Yes. Mĩciĩ nĩ kũhona. Maũndũ manene nĩ megwĩkĩka. Amen. Igũrũ rĩa mĩciĩ. Igũrũ rĩa ciana. Igũrũ rĩa biacara. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Anake arĩa makirie kũhikania. Nĩ mekũgĩa na mĩciĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Atumia airĩtu arĩa makirie kũhika. Nĩ mekũgĩa na mĩciĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndaregana na obstacle ciothe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndagwĩta Ngai Ithe. Ngai Mũriũ. Ngai Roho Mũtheru. Ũthamake nĩ tondũ wĩ Ngai. Thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai. Thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai. Thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai. Cioho ciothe. Cioho ciothe. Twacicina na mwaki wa Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. In the name of Jesus Christ. In this conference, my Father, there will be testimonies. There will be mighty testimonies. Hey! In the name of Jesus Christ. Nĩ tondũ we nĩwe ũrathamaka. Nĩ tondũ we Ngai nĩwe ũrathamaka. Kũhĩtũkĩra through the finished work of the cross. Yes, Jesus. Yes, Lord. Nĩguo Ngai witũ. Nĩguo mũthamaki wa thamaki. Oh my God. Oh my Father. Ũrore wĩra ũrĩa ũrarutirwo mũtharaba-inĩ. Jesu Kristo ararutire mũtharaba-inĩ. Ũtũiguĩre tha. Ũtũiguĩre tha. Ũtũiguĩre tha. Thĩinĩ wa conference ĩno Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu.
Wĩiguĩre athuri atumia anake na airĩtu tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, megwatĩre kĩrĩa merirĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. I remove every hindrances, every hindrances, every hindrances, every hindrances. I destroy them by the fire of the Holy Ghost. In the name of Jesus. Mashela mayanda rekotoria la bagadia ramadeske intoria la bashanda la bazaya rebaboze ketere bashanda la bozia remazeke tere bazia bagara mayanda rebaboze ketere bazia remashanda la bazaya rebaboze ketere bagadia remashaya da bagadia ramayanda rebaboze ketere bashia remazaya da bagada bayanda rebaboze ketere bazia ora mashanta la mayanda rebaboze ketere bazia la mayanda rebaboze ya da. My God, mashia la mayanda. You alone are worthy. You are worthy. You are worthy. Pray, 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 pray. Pray in the Holy Ghost. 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 Oh my God. Damakera moshamanio yo. Damakera conference yeno. Damakera kiogano geke. Deine ware tuaria Jesu. Deine ware tuaria Jesu. Rebaboria la mashanda. Rebaboria ribayanda. Ribaboria ribayanda. Ribaboria ribagadia. Rebaboria la mashanda. Rebaboria ribazia. Ribaboria la mashanda. Rekayanda la bozia. Rebaboshanda la bagadia. Remoshekatara bagada. Remazeketere rebazia. Remoshayanda gadagada. Remazeketere rebazia. Remabayanda la bazaya. Remabosheketara bayanda. Ribaboria ribayanda la bozaya. Rinai Jehovah ribazaya. Rebabayanda la bozia. Rebabozeketere rebayanda. Rebabazeketere rebazia. Rebabayanda la bozaya. Rebabozeketere rebazia. Rebandoro rebazaya. Rentoria bagada mayanda rabozia rebaba yanda reboshanda rabagadia rebaba zeketere rebashanda dagada remazokota rabashanda rabagadaya ora mazeketere rebashaya rebotoria rekantoria robobozokotoro rabashanda raba rebaba baba yanda reboshete rebaya rebaba zeketere rebazagada rebaba zeketere bagada bayada rebaba zeketere rebashanda bagadia rebaba yanda rabozakatoria Katarabamasia, Reboboza Karabayata, Rimashandarabamasia, Rikiataramayanda, Rimazoyoyanante, Rokorere Toria Mayande, Rimazekete Antoria, Remazayanda Soto, Rikanterianda Rebashanda, Rirantolorobozaya Babayande, Rirantoria Rakato, Riante, Rimashayando, Riranteria, Rimazokotori, Rikayande Rebozaya, Riante, Rimashola Labayande Rebo, Rimanti Rianto, Ramashala Layande, Rianto, Rimashala Labayande Rebo, Rianto, Rimazaya Bagaramayanda, Rimazayanto, Rimazeketere Bayanda, Rimazoyato, Rimazaya Dagadagadia, Rimayantoria, Remesheketaya, Ramashaya.
Lion of Judah, Agune Chemba, Yeshua, Yeshua, Hamashiach, Lion of Judah, Agune Chemba, Yeshua, Yeshua, Hamashiach, Lion of Judah, Agune Chemba, Yeshua, Yeshua, Hamashiach, Lion of Judah, Agune Chemba. Thank you, Lord. We bless your name and we worship you, Jesus. Sante Bwana wa mabwana. Thank you, Holy Ghost. Holy Ghost, we bless your name. Holy Spirit of God. Thank you, Lord. Thank you, Father. Tembea nasi Bwana katika kongamano hii Bwana, kuanzia sasa mpaka wakati itamalizika Bwana. Have your way. Have your way in the name of Jesus. Have your way, Jesus. Have your way. Yes, Jesus. Pokea sifa milele, Roho Bwana. Pokea sifa milele, Roho Bwana, oh
Pokea sifa milele Roho wa Bwana. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We bless you, Lord. Oh, acha ibada hii kufikia Bwana kama manukato acceptable unto you, Lord. Oh, Lord, you are faithful, Lord. We bless you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you for your goodness and mercy. Thank you for your faithfulness, oh Lord. We bless you, Jesus. You alone are worthy. Our hallelujah belongs to you. Oh, the honor belongs to you, Lord. Oh, the glory belongs to you, Jesus. Oh, Lord, we surrender all to you, Lord. We holding nothing. We give ourselves unto you, Lord. Thank you, Jesus. We bless you, Jesus. We surrender all to you, Father. In this conference, Lord,
give myself away, Jehovah. I give myself away, so you can use me. I give myself away, Jehovah. I give myself away, so you can use me. I give myself away. I give myself away, so you can use me. Thank you, Jesus. Yes, Jesus. We give ourselves away. Thank you, Jesus. Use us, O Lord, for your glory. Use us in this conference for your glory, Lord. Use us for your own glory, Father. Use us for your own glory, Jehovah. Thank you, In Jesus. the name of Jesus Christ. In this conference, Lord, use us for your own glory, Lord. For your own glory. We decrease, you increase, Lord. Use us, Lord. All the ministers, oh God, use them for your own glory in this conference. In the name of Jesus. Use them for your own glory in the name of Jesus Christ. Because you are God. Because you are mighty. Because you are faithful. We love you, Lord. We bless you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We exalt you on high. We magnify your name. The name that is above every name. Jehovah El Shaddai. Jehovah Jireh, we worship you. Jehovah Adonai, we worship you. Jehovah Shammah. Jehovah Elohim. Jehovah Rohi. Jehovah Rapha. We worship you this morning. Jehovah Makadeski. We worship you, Jehovah Nis. We worship you this morning. Thank you, Father. We bless your name. Victory belongs to you, Lord. Victory belongs to you, Father. Victory belongs to you, Jesus. Victory belongs to you. Victory belongs to you. All the glory belongs to you. All the adoration belongs to you. We bow before you, Lord, and we humble. Take over this conference. Not us, oh God, but you, Lord. Not us, but you, Lord. You alone are worthy. You alone are faithful. Thank you, Jesus. Have your way in us, Lord, because you are God. Bless you, Jesus. We exalt your name, Lord. Asante Bwana. Thank you, Yesu. Siri ya machozi haya ni wewe wajua. Siri ya machozi haya
lifted up, Jehovah. Otireka yoga yana tawe gai. Roshinera toga wewa magai. Roshinera mothe toga otiru hana tawe gai. Wenewe mothe maki wada maki gai. You're the Lion of Judah, Jehovah. You're the King of Kings, Jehovah. Then I have an Hallelujah, Jehovah.
Hallelujah, Lord. Nitwaguthathagia Ngai, nitwakwambararia Ngai wi wama, nitwakwambararia nitwagutugiria wi wama Ngai, wi wama Ngai, una thiini wa kiungano giki wi wama Ngai, wi wama muthamaki wa thamaki, wi wama Ngai wa ngai ciothe, wi wama muthamaki wa thamaki, wi wama kigongona kia matu-ini, wi wama Ngai hamwe na ithui, wi wama uguo niguo twakwira wi Ngai wama, wi wama ngoro-ini citu, wi wama meciria-ini maitu, wi wama Ngai, wi wama nitwaguthathaia, wi wama kigongona githeru, wi wama Ngai witu, wi wama Jehova Ngai witu, nitwaguthathaia, wi wama twakunenehia, wi wama Ngai, twakwenyihiria, twakwainamirira, wi wama twakwainamirira, wi wama Ngai, wi wama kigongona githeru, wi wama thiini wa conference ino Ngai, wi wama kiungano-ini giki, wi wama Ngai witu, nitwagutugiria muno, twakwambararia muno, ni wega Ngai, ni tondu ni uratwiciria meciria mega na mathayu, unatuwazia mema Bwana. Pokea utukufu wote ni wako Bwana. Receive all the glory, my Father. Thank you Ngai ni tondu wa wega waku, thank you ni tondu wa wihokeku waku Ngai, thank you ni undu wa tha ciaku, thank you ni undu wa utugi waku Mwathani, amukira ugoci wothe ni waku Ngai. All the glory belongs to you, all the adoration belongs to you, all our hallelujah belongs to you, all the honor belongs to you, everything belongs to you, all things belongs to you Lord. Tunakupatia nafasi ya kwanza katika kongamano hii Bwana, tunakupatia nafasi ya kwanza katika maisha yetu, tunakupatia nafasi ya kwanza katika roho zetu Bwana, fikra zetu, tunakupatia nafasi ya kwanza, kwa sababu unastahili, kwa sababu wewe ni mtakatifu. Mtakatifu ni wewe, mtakatifu ni wewe Mfalme, na hakuna aliye kama wewe Bwana. Tawala kongamano hii katika jina la Yesu Kristo. Tawala kila nafsi, tawala kila fikra katika jina la Yesu Kristo. Tuko miguuni mwako Bwana, ukatawale, ukatuongoze, ukanene na mioyo yetu Bwana jinsi utakavyo. Tuko miguuni mwako katika kongamano hii Bwana, tuko miguuni mwako. Have your way in us, O Lord. Have your way because you are God. Thank you, Holy Spirit of God. I know you are going to move in a mighty way in this conference, my Father. And there are going to be a lot of testimonies because you are God. We bless you and we worship you. In Jesus' mighty name, we have prayed. Amen, amen, amen. Tupigie Yesu makofi mazuri. Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Makofi mazuri kwa Yesu. Amen. Because he is faithful. Hallelujah, hallelujah.
najua ya kwamba Mungu ni mwema na ni mwaminifu na tunaendelea vizuri. Haleluya. Tunaendelea vizuri. Karibuni sana katika kongamano la mwaka huu 2023, na tunashukuru Bwana kwa sababu ya neema. Tunamshukuru kwa sababu ya nguvu na uwezo ambao umetupatia, na ndiposa tukaweze kuwa pamoja. Amen. Kwa sababu ya jina lake. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, na najua kwamba Mungu atatenda mambo makuu. Amen. Hallelujah. How many are expecting? Amen. Amen. Even me, I'm expecting. Amen. Yes, from the Lord. Amen. From the yes, kwa sababu wale ambao watakuja hapa ni vyombo ambao zitatumika, ni vyombo za kutumika. Amen. Kwa hivyo we are expecting from God ya kwamba atatutumia, na ndiposa nasi tuweze kubarikiwa. Bwana Yesu wapewe sifa. Kwa hivyo tuko na shukrani. Karibuni sana nyie ambao mnatutazama, nyie ambao mnatusikia. Tumeanza kongamano yetu siku ya leo, na najua Mungu atafanya mambo makubwa. Haleluya. Nitaita Pastor Dan, na ndiposa aweze kutupeleka hatua hiyo ingine, na najua kwamba Mungu atatenda makuu. Tupigie Yesu makofi anapokuja. Amen. Amen. Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Bado haijatosha, hiyo ni hapa tu. Bwana asifiwe. Haya, nataka tuseme amen kubwa kabisa kama ya watu ambao wameshindaniwa. Ya ndio ameketi hatia matora nilio. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo bado kidogo tu. Hiyo mwambie era mundu cio muriganetie iyo yuma yaku. Mwire iyo yuma yaku. Rugira Ngai witu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Bwana makofi mazuri. Chapie Bwana Yesu makofi mazuri. Let's appreciate our God once more. Kwa makofi mazuri. Bwana asifiwe. Mtu mmoja akasema maneno haya. Mtu mmoja akasema maneno haya. Nimo ndani mwa Yesu. Namburudika, nimo ndani ya Yesu. Namburudika, nimo ndani ya Yesu. Namburudika, nimo ndani ya Yesu. Namburudika, nimo ndani mwa Yesu. Namburudika, nimo ndani ya Yesu. Namburudika, nimo ndani ya Yesu. Namburudika, nimo ndani ya Yesu. Mundu cio muriganeti ai mundu ethaini wa Ngai aburudikaga uguo no hano kuboeka ruci-ini mwire hano kunogerera ruci-ini. Bwana asifiwe. Mwambie changamka bwana. Mtu akiwa ndani ya Yesu anafurahia. Bwana asifiwe. Mwire wi thiini wa Mwathani ukagoca Ngai. Mwire wi thiini wa Mwathani ukamwambararia. Mwathani arogoco. Si ametutenda mema. Si ametutenda mema na ametupigania kwa njia kubwa na njia ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kueleza hicho kingine ambacho tunaendelea kukifanya, na ninashukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema na yeye ni mwaminifu. Kuna wimbo ambao unabariki moyo wangu kulia gaterereshio. We murageri ragira goroya ubagererio doka hariwe Yesu hayachiro Wetuno egoro yakwa Ebeneza sodiri kawaida, lakini wacha itoke ndani ya moyo wako. Kiwa tumeyafunga macho yako mbele za Bwana, aria maguthuire niguo Mwathani nyone osha mwere uyu wetuno egoro yakwa mwere uo Ebeneza sobereirie muhigia wairekanero na merire ya magorono negwodikane oke aria maguthuire aria magusabithagia nyondeio cia mwĩrĩ ũyũ we mũragĩri ngoro yakwa tondũ aragĩri othe marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no irĩmo moka we mũragĩri ragĩra ngoro yakwa tondũ aragĩri othe marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no irĩmo moka ndikwĩhang'ĩra rĩngĩ nĩndakinya mũico gĩkĩ gĩthima ndũire ndikwĩenjera rĩngĩ we mũthutũri wa ithima werũ-inĩ nyenjera gĩakwa tondũ cia kwĩyakĩra
cia kwĩenjera irutaga maĩ marũrũire ikwĩhangĩra rĩngĩ nĩndakinya mũico gĩkĩ gĩthima ndũire ikwĩenjera rĩngĩ we mũthundũri wa ithima werũ-inĩ nyenjera gĩakwa tondũ ũcio kwĩenjera irutaga maĩ marũ we mũrangĩri ragĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri othe marutaga watũ we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ ũcio kwĩhangĩra ciothe no irĩmomoka. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Let's have our seats. Na nĩnjũĩ Ngai nĩegũtũrathima na nĩegũtwĩka maũndũ mega tondũ nĩekaga andũ ake wega na nĩambararagia andũ ake. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndũkĩre ũcio mũriganĩtie rathimo. Ndũkĩmwĩre rathimo. Ndũkĩmwĩre rathimo mũndũ wa Ngai na Ngai agwĩke maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Ngatĩa Mwathani na ngambararia Mwathani na ngatũgĩria rĩtwa rĩa Ngai ũyũ witũ na nganenehia rĩtwa rĩa Ngai ũyũ witũ. Na harĩ ũndũ itarĩ ndamenya na niĩ nĩ ndĩrenda kũmenya ũmũthĩ Baba blessing. Ũndũ ũcio ndĩrenda kũmenya ũmũthĩ Ruben. Niĩ ndĩrenda kũmenya ũmũthĩ ũndũ ũcio mwĩna George. Nĩkĩ tũrĩkagia timu yaku ĩgathiĩ nja? Andũ aya maikare thĩ tũkĩigue kiugo. Kana mauga nĩ marĩkia wĩra wao magĩtũire kana itiguo. Tera mũndũ ũcio mũriganĩtie wĩrĩgĩrĩre Ngai. Mwĩre wĩrĩgĩrĩre Ngai. Mwĩre wĩrĩgĩrĩre Ngai. Ndaranyita ũhoro ũcio. Pastor Moi ndirona taranyita ũhoro ũcio. Mwĩre wĩrĩgĩrĩre Ngai na nĩegũkũrathima. Mwĩre arĩa mamwĩrĩgagĩrĩra ndamatiganagĩria ona ndarĩ amatiganĩria. Mwĩre we ndũgũkorwo wĩ wa mbere gũtiganĩrio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngatĩa Ngai na ngambararia Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na ngatĩa rĩtwa rĩa Ngai ũyũ witũ nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũigua tha. Jina la Bwana wetu litukuzwe. Rũcinĩ nĩ tũthomire ciugo kuma o rũcinĩ na twatongorio nĩ kiugo kiuma thĩinĩ wa gũcokerithia maathani na 12 ndigũtinda ngĩgĩthoma no ndarĩrie oro hanini tu. Na twero ici nĩcio ciarĩ irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo na matuĩro ma cira marĩa marĩ menyagĩrĩrwo. Mwathani arogocwo. Nĩ kwarĩ na mawatho marĩa ndungata ici ciahetwo na matuĩro ma cira marĩa kana mĩtaratara ĩrĩa meritwo kana ũndũ ũrĩa matongoretio nĩ tondũ waguo. Bwana Yesu asifiwe. Ndũkĩndorera mũndũ ũcio mũriganĩtie ta mũrore wega. Mwangalie mzuri. Mũrore wega. Alafu mũnjĩrĩre ũũ. Pastor Moi nĩ ũkũhoreria ĩrĩa ndaigua no ĩrario. Irabidi nyongerere thauti na ndirenda. Thank you. Coka mwĩre ciugo ici. Mwĩre mũndũ wa Ngai. Nuona ũrĩa ũrona harĩa. Muorotere nuona ũrĩa ũrona harĩa. Nowe wĩ harĩa TV-inĩ. Bwana asifiwe. Nowe wĩ ha.
haria TV ndukimwira ringi no we wi haria o ucio ndona ndorota ni ndirorota haria ni ndirona uguo ti utinda ukirora TV ndora ira ni fotoko Bwana asifiwe ndora nie ndiraria uguo we warora haria urakinyirwo ni uhoro gucokerithia mathani etagwo Deuteronomy na githungu na ni Ngai witu ni guturathima na githwairi etagwo ate kubu la torati twerwo ici nicio ciarĩ irĩra cia watho iria ciaheanagwo no ti hau ndĩrathoma no gũtarĩria tũro hanini na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega atĩ ici nicio ciarĩ irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ona matuĩro ma cira igua bado no tũraguũria thank you ona matuĩro ma cira marĩa menyagĩrĩra mũkĩmekage mwĩ bũrũri ũrĩa Jehova Ngai wa maithe manyu amũhete mwĩgwatĩre ũtuĩke wanyu mathani arogocwo mwĩre ũcio mũriganĩtie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ kĩrĩa Ngai egũkũhe nĩ kĩrĩ batara ũgitĩri nĩ kĩrĩ batara ũmenyereri na nĩ kĩrĩ batara mũndũ ũtuĩte matua magũikara na njĩra iria ciagĩrĩire. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkaga na akamũkĩra ũndũ no akiuma kaũtiga kĩhingo-inĩ. Mathani arogocwo. Agoka akarathimwo no akiumagara gatiga ũndũ ũcio gũkũ. Agoka akaririkanwo no akiumagara gatiga kĩũndũ kĩu ekũrathimĩtwo kana kĩu ekũnengereirio agagĩtiga gũkũ. No ndĩretĩkia ihinda-inĩ rĩrĩ atĩ andũ amarerwo bũrũri ũcio mũkũheo ũrĩa Jehova Ngai wanyu ekũmũhe no nginya mũngĩrũmĩrĩra irĩra cia watho wake. No nginya mũngĩrũmĩrĩra mautuĩro marĩa marĩ make. Rĩtwa Ngai witũ rĩrogocwo kanitha wa Ngai. Na kiugo kĩa Ngai kĩrathiĩ na mbere kuuga atĩrĩrĩ ndĩo harĩa 1 na 2 na 3 mũwĩgwatĩre ũtuĩke wanyu. Bũrũri ũcio Jehova Ngai wanyu amũhete nigetha mũwĩgwatĩre ũtuĩke wanyu matukũ mothe marĩa mũgũtũra gũkũ thĩ. Bwana asifiwe. Ũguo ti kĩrathimo kĩa ihinda, ti gĩkeno kĩa ihinda. Bwana asifiwe. Ti kũninĩrwo maithori kwa ihinda atĩ rĩrĩa wĩ gũkũ nĩguo wĩna thayũ. Rekei twĩtĩkie kĩrĩa tũkwamũkĩra kuma gũkũ tũgũthiĩ nakĩo nginya mĩciĩ-inĩ itũ. Bwana asifiwe. Andũ aya marerwo mũhari wa kerĩ no mũhaka kĩrĩa ũkwĩgwatĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Tera mũndũ ũcio mũriganĩtie no mũhaka. Nĩ ndarĩ arahingũka wega ũguo ndenda ũndeithĩrĩrie kũmũhingũra we. Mwĩre no mũhaka ũtiga ume meciria maku marute mũciĩ. Mwĩre nĩ ũkinyire kanitha harĩa Ngai ekwendaga. Bwana Yesu asifiwe. Na niĩ ũkũkora ndakũria kĩũrio ma ũthambĩrie gũtũheshia mũciĩ. Bwana asifiwe. Ũguo concentrate na ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere macio mangĩtigĩra Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Rũmwe mũini wa rũbari nauga nĩ ngwĩyaũra niĩ nĩ ngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha ahote oiye nĩ ngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ ndoiga nĩ ngwĩyaũra na manie nĩ ngwĩyaũra mĩrigo oinama nĩgetha ahote gũtonya Jerusalemu nĩ ngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Bwana asifiwe. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwĩyaũra mĩrigo yothe nĩgetha wone Ngai. Nĩ ũkire harĩa Ngai arenda gũcemania nawe but still ũrĩ o mũciĩ. Ũkire gũcemania na Ngai no no ũrahũra meciria manako thutha. Bwana asifiwe.
Mathani ya rogoco. Haya kimurore mundu cio ria mwisho nigetha tuingire kiugo-ini kia Ngai. Ta murore wega. Mere no ri oraria hare. Ndari aranyua cai. Uguo nawe ri itikira kuiganira atia. Mana asifiwe. Cai no gwika ta mure cai no ukunyua. Antorona hohete uguo na ndungeni na ikombe ithatu. Torona hohete uguo. Uguo itikira kwamukira kire uramukira ndagika-ini iriko. Twathie no tukunyua cai na tuigane. Kiugo kia Ngai kiranjira atiri to meciria maitu mothe me cai-ini. Uguo na ndi ndiranya. Nikio nguragia timu ya Pastor Moi yathie nikiona ithu tutinyuite. No ngugiciria magithie gutuhangira. Mathani ya rogoco. Turerwo no muhaka mukanaga kundu guothe kuria ndurire iria mukegwatira bururi wacio itungatagira ngai ciacio igicihoya. Anasifiwe. Wegwatira kirathimo kia Ngai. Wegwatira haria Ngai witu agutwarite. Wegwatira twi kigongona-ini giki kia kiria tuthagathagirwo na tukahariririo ruci-ini rwa umothe. Kiria ukwigwatira ikinya ria mbere cucu witu no ngina uri momora. Gutiri ngai igiri cingeikara handu-ini hamwe. Gutiri mothamaki meri mangeikara handu-ini hamwe. Manasifiwe. Uguo no nginagio utue matua. No nginagio utue matua. Ndirenda guikara atia. Ndirenda guika atia. Ndirenda kurumirira atia. Andu amarerwo bururi ndikurega kumuhe ni mukuigwatira. No na inyue no muhaka mwakinya bururi ucio kuria thu cianyu ituraga no nginagia mumomore kuria mathondekete, mumomore kuria mahandite, mumomore kuria mambararitie gwa guthathairwo ngai ciako wao, nigetha Ngai waku one kanya na atuike niwe urathamaka kundu-ini kuu. Mathani ya rogoco. Uguo tarara mundu cio muriganitie mwire guku ndunoka toro. Mwire guku ndunoka toro. Guku woka kumathia Ngai na woka gutungatira Ngai. Manasifiwe. Na tuoka kumathia Ngai witu. Na ihoya riakwa ni tutikahunduke uria tukire. Ni tutikainuke o uria tuingirire na murango uria. Manasifiwe. We are on a battlefield. Ni kumomora turamomora maundu maria tutigire magwitu. Manasifiwe. Tondu matura macio Ngai ni atunengere uguo twi ha kumamomora nigetha tugithie turathie kuhanda uthamaki wa Ngai matura-ini maitu. Manasifiwe. Ni ndiretikia kanitha wa Ngai kowe ukire toro ni ndinoka toro. Uguo ni wanjigua ngihoya ri ukamenya nie wekoma tu nie njukire kumathia Ngai. Manasifiwe. We wagio ni irio ani ndihite na no njage guciria to njukire kumathia Ngai ndinukire na kindu ndunogio ni muturire wa ukawaida. Manasifiwe. Ndunogio ni muturire wa ukawaida. Ude kujira utigire ciana na watiga muthuri na watiga nyumba yaku ucoke uke wikare o guku uhunduke o murimu uri urakugiaga uthio na mbere na gukugia o maithori maria marakuriragia mathio na mbere na gukuriria o thina uri ari naguo uthio na mbere na gukorwo wi naguo. Reke iturege kwihumbika miringiti imwe ya mathina. Manasifiwe. Wanegwatira kirio negereirio ni Ngai waku rugama ithenya-ini riria riaku. Na nikio ndakura twi horo-ini wa kwirigirira Ngai. Kwirigirira ni kindu kia mwanya na ni kindu kia goro. Manasifiwe. Mundu reirigirira undu akoragwo na witikio undu cio no urihi ona ndaikara ngina thaa cigana undu cio no urihinga. Ona ndaikara ngina utuku undu cio no urihinga. Mathani ya rogoco. Uguo ndikonoga kwirigirira Ngai uyu witu. Manasifiwe. Nogio
no gucoka haria makinya maria matandatu uraumirio thiini wamo na ni mundu wigwatire itura rigima no coke makinya-ini matandatu handu rageria kwigariura ona ni uraremwo. Bwana Yesu asifiwe. Ni ihinda ria gutua matua. Urerwo kuu ni ukwigwatira ati ni mukegwa rauga atiriri murimenyagirira mumekage mwe bururi-ini uria Jehova wa Ngai wa maithe manyu amuhete mwigwatire utuike wanyu. Na ti thaa ici, ti urucio, ti oke, ni matuko maitu mothe maria tugutura muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Verse number 2, ati wakinya kuu no muhaka mukananga kundu guothe kuria nduriri iria mukegwatira bururi wacio itungatagira ngai ciacio. Bururi icio turegwatira no nginya tunange kundu kuria nduriri ciene bururi ucio, kundu kuria mathondekete no nginya tukumomore nigetha ngai witu ambarare. Bwana Yesu asifiwe. Uguo nie ndiretekia in this conference ngiuma murango-ini uria Nakuru county ethikiririe ndi guku gikinya kuu ko nduretangathira nie ningwitangathira gikinya kuu mihakeria yekiritwo ati Theophilus uri kinyaga hau ndugakira nie ndirathie twambitie gutherema, turathie twambitie kwarahuka, turathie twambiririe kuhunjia kiugo kia Ngai tondu guku nie ndinoka toro, ndoka kwigwatira matura maria na ndoka kumomora kuria Ngai witu atunengereirie nduriri iria ciraturaga kuu. Nduriri ni andu matoi Ngai, nduriri ni andu meguthaga ithuri, nduriri ni andu amwitio na mwiyambarario, nduriri ni andu metikitie muhuko-ini wao, nduriri ni andu metikitie they are the only one, gutiri mundu ungi no ni mathikiririe ndumiriri matire na bahati tukihunduka turahunduka na undu wa hinya wa Ngai witu. Tuthie tumomore magongona macio mothe, tuthie tumomore kundu kuria guturiru mambararitie na manenehetie wa guthathaira ngai cia kwao. Bwana asifiwe. Na mukijire mamuokai gioke Ngai kirauga atiriri iria mukegwatira bururi wacio itungatagira ngai ciacio igikihoyaga ona kungituika ni irima-ini iria ndaya muno. Tathikiriria nduri na limitation. Bwana asifiwe. Ni uraheo uhoti wa gupenetrate tutura tuu tuothe. Arero ona kungituika ni kuria irima-ini ni kuo mathondekete kwa ngai ciao, kinyithia maguru maku kuu. Bwana asifiwe. Uguo turagira kiria giothe gitanitio na ithui ni ciana citu ciairu igitwarwo njohi-ini kuu nikuo turathie tumomore magongona macio mothe. Bwana asifiwe. Nigetha tuhunduke no hotani wa ciana citu muciunange kuria irima iguru ndaya muno kana ithunguri-ini ona kuo tonyai muthie mumomore. Tathikiriria undu uyu wa gatatu kana muti-ini uria wothe mururu. Muti-ini uria wothe mururu ni kundu kuria kuonagwo tari kuo kwega no ni megwate makihambararia ngai ciao kuu nikuo turathie kwigwatira. Bwana asifiwe. Gwitanio na ithui ona ithui ri no ugire atiriri no mwaka mukristiano atore mutito-ini ugathie Pastor Karo no ugire uguo. Bwana asifiwe. Uguo it's high time maria mega na maria mathaka macio tuonaga ni part ya ubi wa Ngai witu nyane atura ni tukumegwatira. Thikithire verse number 3 nigetha nginye haria ndikwendaga tukinye murimo uri ungi. Ona cigongona ciacio ri muciunange mugiciguithagia thi nacio itugi ciacio cia kuhoya muciunange tucunje ona mo macera macio mumacine na mwaki
ningĩ mĩhianano ya gwacũhio ya ngai ciacio mũmĩtinangie ĩgwe, onamo marĩtwa macio mũmahũre mehere kũndũ kũu. Manasifiwe. Ũguo nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũharagania kĩrĩa gĩothe gĩthagathagĩtwo. Na thikĩrĩria andũ haha atĩ andũ acio nĩ kũrĩ na marĩtwa mahete ngai ciao na nĩ ciambararĩtio mũno. Marĩtwa macio nĩ marĩ igweta mũno ma ngai ciao. No ihinda rĩrĩ tũrerwo tondũ nĩ ithuĩ Ngai aranengera wĩna ũhoti wa gũthiĩ kweheria marĩtwa ma ngai ciao. Manasifiwe. Nĩgetha wĩhande rĩtwa rĩa Ngai witũ. Ũguo kũrĩa tũtarĩ na rĩtwa nĩ tũragĩa rĩtwa, kũrĩa tũtarĩ igweta nĩ tũragĩa igweta, kũrĩa tũtangĩrahotire gwĩtiria Ngai nĩ egũtũma twĩtirie. Manasifiwe. Tatengera thĩinĩ wa Psalms 16 Thaburi 16, na nĩ njũĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai witũ. Thaburi ya 16 kwĩrĩgĩrĩra Ngai witũ. Nindoka kiugo-inĩ kĩrĩa theru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, aya matuagwo rũgama na kiugo cia mana cia ũthingu, aya matuĩwe gũtiganĩria, manjia rũgendo matitigana. Akorwo ndũtuĩte matua ndũkaine rwĩmbo rũu. Nindoka kiugo-inĩ kĩrĩa theru, arĩa mahotane. Akorwo ndũtuĩte matua thauti yaku ĩkorwo ĩthĩ makĩria. Na akorwo nĩ ũtuĩte matua wambararie thau, rũgama na kiugo kĩa mana kĩa ũthingu, aya magĩtwe gũtiganĩria, manjia rũgendo matitiganage, nĩma aya mana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Ke tũtige kũina tondũ nĩ moka. Manasifiwe. Karibuni sana. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ tũkũmũhenagĩria na rwĩmbo nĩgetha mũcoke. Mweri wa 16 no kũmacogotha. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, menyererai Ngai nĩ ũndũ no harĩ we itangĩona ũgwati. Mathani arogoco. Psalm 16 o ndinamwĩra verse 1. Thaburi 16 mwari wa mbere. Thaburi 16 mwari wa mbere. Psalm 16 from verse number 1. Version ĩngĩ ndĩnayo haha ke ngũthomera ĩno. Mũrungu ngitagĩra no ũndũ ũmwe. Mũrungu ngitagĩra amu nĩ harĩ we ndigĩte atĩa? Ndĩgiritĩtie. Amu nĩ harĩ we ndĩgiritĩtie. Gĩkũyũ gĩcambicũre kĩrauga menyerera Ngai nĩ ũndũ no harĩ we itangĩona ũgwati. Manasifiwe. Nikio ndaria ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra Ngai. Kwĩrĩgĩrĩra Ngai ũyũ witũ. Kuyaweka matumaini yote kwake. Guikara tu umweterere no mũcothereirie. Na nikio Daudi ara confess ciugo ici akauga Mũrungu ngitagĩra amu no harĩ we ndĩgiritĩtie. Kwĩyohithania no horo wa kwĩgiritania rĩ nĩ kuga njũkire tu ndegiritania na mũndũ ũcio. I was not supposed to be there. Tamba ũndore. I don't qualify to be there.
no tondu wa kwigiritania na Ngai uguo ndangikuingata. Wanasifiwe. Kwigiritania na kindu ni handu utari no horo ucio wa kwirwo ati wina rightful honor ya kwirwo atiri niwe mwega muno wagirwo ni kwamukira undu ucio, niwe mwega muno wagirwo ni kwamukira kirathimo kiu, niwe mwega muno wagirirwo ni gukorwo wi kiungano-ini kia muthenya wa umuthi. No ni kwigiritania twigiritanĩtie na Ngai witu, ti guthinga. Wanasifiwe. Ti kwagirira ona ti guthakara, no ni kwigirita. Tara mundu ucio muriganĩtie mwire kwirigirira Ngai. Wanasifiwe. Wirigirira Ngai niekaga maundu manene. Wirigirira Ngai uthie wigiritanie nake ni atumaga kundu gutari njira gukagia njira, ni atumaga mundu guthinekanagio. Thaburi ya 16 karibu our bishop. Kuigiritania na Ngai witu ni atumaga handu hatauma hagie, ni atumaga handu hatari na kirigiriro hagie nakio. Maana Yesu asifiwe. Uguo kaba mwena wa Ngai. Tara mundu ucio muriganĩtie mwire kaba mwena wa Ngai. Mwire ringi kaba mwena wa Ngai. Wigiritania na Ngai ndukarira, wigiritania na Ngai ndagagutiganiria. Na nikio Daudi arauga ni hari we ndigiritanĩtie Mũrungu ngitagira. Uguo wigiritania nake ni urikoragwo uri safe. Toka hanini Shiro. Wigiritania na Ngai o niguo mundu akoragwo ahana. Ni takana gatengeretio gagoka hari ithe, uguo goka gakehitha thutha wa ithe atia. Uguo kwigiritania na Ngai. Uguo ati guthagathagitwo agakugiririria, uruo guthagathagitwo akaugiririria, tondu wegiritania na Ngai witu atuika go iguru ria mutorire waku. Na nikio Daudi aruga ni hari we ndigiritanĩtie nigetha ungitagire. Maana Yesu asifiwe. Uguo ni horo wa gutua matua, utue Ngai riuriro riaku. Watua Ngai riuriro riaku ni ari gwikaga maundu manene, ni ari kuhotanagira na ni ari kugitagira. Umuthi uyu ona maikia ki ibrata ikia tumai twi hau thi waku twikie na guku ndi ugutheciro. Rusha tusiogope. Si bora imefunikwa mzuri. Rusha tusiogope. Rusha tu iko sawa. Siogope. Ikia. Tiga gwitigira ikia. Ndenda oguthe. Uguo niguo Ngai witu eka. Tondu no amutua. No atua Ngai waku riuriro riaku. Uguo agakugite uruo thi uraikio nduri gukinyirira. Ndwigiritanie na Ngai. Ndwiyohithanie na Ngai. Turamundu ucio muriganĩtie ni kwirigirira Ngai. Mwire ni kwirigirira Ngai. Wirigirira Ngai ndukarira muru na mwari wa ithe witu. Verse number 2 iranjira atiriri, ni ndikitie kwira Jehova atiriri, we niwe mwathani wakwa, ndire na undu mwega tiga uria umite hari we. Kwirigirira mwatha ati ni arikitie gu confess ati mwathani ni ndikitie gukwira, ni ndikitie kwira Jehova atiriri, we nowe mwathani wakwa. Uguo mundu we na confession yaku atiriri, ni ndire na Ngai ingi ndiratungatira, ni ndire na Ngai ingi ndirahoya, ndire na Ngai ingi nguinamirira. Uguo ni mundu tuite matua ari kiungano-ini giki. Nikio ndakwira guku ndunoka toro. Wanasifiwe. Ona guku ndunoka kuria, ukire utungatira na kumathia mwatha. Uguo ndugatetio ni tumaundu tonini. Wanasifiwe. Tugiriririe ukinye kirathimo-ini giaku. Tariu ungiuria wa matheri niki utari wari atiri ati gituke nikio kiero kuruga omo ati nikio ndirigiriire kiero gukundi. Bwana Yesu asifiwe. Kire twirigiriire kiero no kwiyohithania na kwinyitithania na Ngai uyu witu.
winyitithania nake nduguconoka. Na ndirauga tutikuria, no ndenda meciria maku matigoke guku mari horo-ini wa kuria naku, meciria maitu matikahandike irio-ini. Ndakora gukurio mundu uguka na irio cigwikirwo haria aria muthenya umwe, muthenya ucio ungi ndagaciria. Ngai amutume fasting ya kiahi na tigukurathira tondu wa mission iria ri ahead of you. Gutua matua ati nirikitie kwira mwathani uguo, ndiri na undu ungi mwega tiga uria umite hariwe. Na andu aria atheru a bururi kai nio agwikirirwo, nio ngenagira o kumakenera. Na andu aria atheru a bururi, na Biblia ngedena haraja ati nao andu aria athingu matitwo bururi-ini, ngoro yakwa nikenagio muno nio. Tora mundu ucio muriganetie mwire wewe gatagati-ini ka cia thiku ati bururi-ini ucio ni kwari na andu aria athi na ni matitwo muno, na ngoro ya mundu uyu ni yakenagio muno ni andu acio. Ngoro yaku ni rakenio. Wanasifiwe. No korwo wi hau turitwa, ni kuri mundu witanagia kuria ni kuo gwitu Theophilus, ni kuo thomaga no magitarwo a utheru no thingu thiini wa Theophilus ri wi gatagati-ini kao. Wanasifiwe. Uria Theophilus yuikaine tondu kuria uria yuikaine we ni uikaine uguo. Aikoro mundu ni ara confessa kauga ni kuri undu uria uikaine na andu acio. Yetekeria nginya muhari wa kana nigetha nginengere ma cieha cia andu aria mekuraniirie Jehova na Ngai ingiri no kuingiha iriingihaga. Mathani ya rogoco cieha aria mateng'agirira Ngai ingi no mathina matari muthia merehagirira. Na nikio ngurire ni uhoro wa kwirigirira Ngai. Aria makuranagia Ngai wao na ngai cia thi no mathina na maithori merehagirira. Uguo gutire umaga kwa Ngai agathie gucemania na wega. Ndungiuma kwa Ngai uthie wethe ngai ingi ucemanie na wega. No mathina mundu cierehagirira iguru wa mathina maria mangi. Magongona mao magwitwo thakame nie ndingimaruta ona ndingiikara ona ndingikira maritwa mao miromo-ini yakwa. Ni matua mundu uyu aratua. Magongona mao magwitwo thakame ni maguru makwa matikaranga. Wanasifiwe. Ati ona kindu kingi na ndingikira maritwa mao miromo-ini ya gwakwa. Nikio turege kwitania na kuohithanio. Nikio ngwirire ko ukire toro guku tutumiro in a mission ati ukiuma guku Saturday nduracoka guikara uria uraikaraga no uracoka wandanduritwo ni Ngai. Ngai amurathime. Karibu sana awa mama. Ngai tumuhore ruhero wega tugikaribisha tutigikaribisha our bishop tuikarete thi. Wacha tusimame kwa miguu yetu tumkaribishe kwa makofi mazuri. Asante, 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 asante. Thank you so much. Ngai wa muoyo amurathime na mwende na mweke maundu mega. Ramundu cio muriganetie mwire wenda maundu mega wambata kirima iguru kou nikuo maundu mega monekaga mothe tuga ithuothe wenda maundu mega wambata kirima iguru kou nikuo maundu mega